Is it 17 or 20? An application by any person to join this competition as an interested party shall not be allowed. So if you need to spend money on this, you can make your decision as early as now. As amicus. Because the rules prohibit an interested party. We have to amend again. What? Huh? You know you cannot even amend. This interest, you know why this rule is here? Why it was changed? What interest do you have in a constitution which you cannot address as a petition? That's why it was changed. So this one, there is no remedy. If you ask your lawyer, the law knows no remedy for small things. So should I go ahead and lodge? No. So what we do? We have already filed. Also good. Right. So, Peter. We will receive this. Take it now. Stamp. This one is 300 pages each. Or more. 150. So how many volumes of this? So the notice of motion is what? Notice of motion. So the motion itself is in volume 1. They are different. I just putting copies for the parties. So this volume 1 is a replica of the remaining These are next one. Next now. This is a continuation of volume 1 because of the pages. Then this one is continuation of Then for the last one. for the last one. Yes. How many pages? You are submission there. About 8 pages. 5 pages. So you are a foul of the rules. So Nyaga. So hiyo wacha kwanza beba hii. Maana ndio sisi wa wengine wa hata Submission. Yes, submissions. yes. Kuja na patizo. Kama
Carry this. So he notice of just the certificate, the affidavit in support of the candidates. That is how it Habla el Madrid Milagro. Debería ser.
Thank you muno. Icio nĩ mbica ũrathiĩ na mbere kwamũkĩra kuma kũrĩa igoti-inĩ itũgĩru, igoti-inĩ rĩa Supreme, kũrĩa mũnini wa President William Ruto kana President mũthure William Ruto ũrĩa wĩrĩga kwanĩrĩrwo nĩ commission ya IEBC arĩ mũhotani wa gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩekĩkire tarĩki 9 mweri wa kanana. Athiĩte gwĩtetera kumana na thitango ĩrĩa handĩtwo igoti-inĩ nĩ ikundi kana mĩahũ ĩnana, ũmwe wao arĩ Raila Odinga na Martha Karua arĩa nĩ arirũkia a federa a ngwatanĩro kana kĩama kĩa Azimio. Mbica-inĩ icio ũrathiĩ na mbere kuona nĩ maratathi marĩa marehetwo igoti-inĩ nĩ kĩama kĩa Kenya Kwanza na UDA kĩrĩa nĩkĩo mũnini wa kana president mũthure William Ruto ahũthĩrire gĩthurano-inĩ kĩu kĩrahetũkire na akĩanĩrĩrwo arĩ mũhotani. Na nĩ maratathi marĩa marehetwo nĩ mawakiri a Kenya Kwanza na UDA magĩtongorio nĩ ũrĩa ũrarĩ senator wa kaunti ya Tharaka Nithi Kithure Kindiki hamwe na atongoria matiganĩte. Mawakiri nĩ tũrona na Kithure Kindiki no wakiri, na hakiri na wakiri mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Gladys Boss Sholei na atongoria angĩ, na nĩ hakiri na mwĩhĩtwa ũrĩa ũgĩtwarĩtwo igoti-inĩ rĩu itũgĩru, mwĩhĩtwa wa President mũthure William Ruto. Na no harĩ na mwĩhĩtwa ũrĩa mwĩhĩtwa wa mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa UDA Veronica Maina, na njĩra nguhĩtu mũnini wa president kana president mũthure William Ruto augĩte ahoete igoti rĩteanĩrie ihoya rĩrĩa rĩhandĩtwo nĩ Raila Odinga na Martha Karua a kĩama kĩa Azimio, akiuga rĩtirĩ na mũthingi ihoya rĩrĩa matemanĩtie igoti-inĩ, igoti rĩteanĩrie ũhotani wake, akiuga we na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua nĩ mathurirwo nĩ a Kenya na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, na ũguo akauga ihoya rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Raila Odinga, Martha Karua hamwe na ikundi icio ingĩ cia andũ anana nĩ ihoya rĩtarĩ na mũthingi na ũguo rĩbatiĩ gũteanĩrio nĩ igoti. Ririkana aya kana andũ arĩa mathitangĩtwo makĩria nĩ commission ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC o hamwe na president mũthure William Ruto, na marĩ na kinyagia rũciũ, mũthenya wa rũciũ gũkorwo makĩneana macokio mao thĩinĩ wa thitango ici, na nĩ makĩrĩ mũnini wa president kana president mũthure nĩ arĩkia kũneana macokio make, na ũguo mũthenya wa rũciũ hihi tugatanya tuone commission ya IEBC nayo igĩcokia macokio mayo, kana hihi ono mũthenya wa ũmũthĩ no ĩgĩke ũguo tondũ gũkĩrĩ ona mathaa. No ngũhutĩria hanini maũndũ marĩa mũnini kana president mũthure arenda mahũthĩrwo nĩ igoti gũteanĩria ũhotani ũcio kana gũteanĩria kĩũria kĩu kana cira ũcio ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ Kenya kana Azimio hamwe na ikundi iria ingĩ inyanya ikĩhandĩte cira ũcio. Harĩ maũndũ marĩa atemanĩtie igoti-inĩ mathaa-inĩ maya, na nĩmo macio marathiĩ na mbere kwamũkĩrwo nĩ karani wa igoti rĩrĩ toguo ũrona hau mbica-inĩ ciaku.
hari maundu maria atemanetie na maundu kihiri maria atemanetie thiini wa macokio make akiuga Raila Odinga ati ni ari kamenyero ga gukorwo agitetia maumirira ma githurano na ati atetagia maumirira ma githurano ari na mwihoko wa gucoka atonye thirikari-ini. President Muthure William Ruto akiuga ati Raila Odinga ni atetirie githurano kia mwaka wa 1997 hindi iria kiama giake giacokire gikinyitana na kiama gia KANU uguo magithondeka nuthu ya thirikari ya unyitaniri gatagati ga kiama gia KANU na kiama giake kia LDP hindi iyo. Akauga hario hindi ingi hindi ya githurano kia mwaka wa 2007 akauga Raila Odinga ahotwo ni president wa gatatu wa bururi mutigaire Moi wa Kibaki. Raila Odinga no ethire njira ya gucoka thirikari-ini na njira ya unyitaniri na uguo gukiumbwo thirikari ya urumwe wa kibururi iria yarehire hamwe President Kibaki na Raila Odinga prime minister. Na agakiuga hario hindi ingi ya gatatu thutha wa githurano kia 2017 munini kana Raila Odinga o ringi agitetia maumirira ma githurano kiu kiria kiahotanirwo ni President Uhuru Kenyatta uria urehera kwa ihinda riri, na atetia ningi akiwagathikwo kana makigeithania mena President Uhuru Kenyatta na makiomba kiria we arauga ni thirikari iria riu ikoretwo kuo. Na agakiuria igoti ni hari na kamenyero ka Raila Odinga gukorwo agitetia maumirira ma igoti, na thutha ucio arikia gutetia maumirira ma kana maumirira ma githurano arikia gutetia maumirira macio ma githurano agakorwo akiona gacira tu ga kuhungura na gukorwo ari munyiti itemi thiini wa thirikari iria yombo. Icio no mbica urona hau TV-ini yaku ya mbica cia mawakiri. Ni turona haria wakiri muthomi wa maundu ma watho uria urari senator wa kaunti ya Tharaka Nithi Kithure Kindiki. Ni turona mwandiki munene wa kiama kia UDA Veronica Maina. Ni turona Gladys Bosholei o hamwe na atongoria angi, na marauga maratathi maria marikia gutemania igoti-ini ma gutetera uhotani wa William Ruto ni maratathi ni kuri na mangi meguka uguo no maragethie na mbere gutigirira ati ni mamukirwo haria ni mwandiki munene wa kana ni mwandiki wa igoti riri itugiru bururi-ini. Oho kana undu ungi wa keri munini wa president kana President Muthure William Ruto arenda arehanda naguo akienda igoti riteanirie uhotani kana riteanirie ihoya riu ria Raila Odinga. Ni kuga ati kana ati mahinda maingi mutongoria wa kiama giki kia Azimio Raila Odinga gutiri hindi etikanagira na maumirira, na aga gwitikanira na maumirira wigitio wake ukoragwo uri gutetia commission ya ithurano kana ruhonge rwa ithurano hindi ciothe kwagia na ithurano. Akiuga ati kwajiriria o hindi ya commission iria yetagwo ECK, Electoral Commission of Kenya, iria yarugamagirirwo ni Samuel Kivuito mutigaire. Akauga ati Raila Odinga ni agira gwitikira maumirira ma githurano kia mwaka wa 2007 na uguo agitetia commission ya githurano hindi yo iria riu hindi yo yetagwo ECK rungu rwa gatiba iria yarikirie wathani wayo mwaka wa 2010. Na agacoka akauga ati o hindi ingi ningi githurano-ini kia mwaka wa 2013 Raila Odinga no atetirie maumirira kana no atetirie maumirira ma githurano, na oho agitetia commission ya githurano hindi yo yetagwo IEBC o ino riu turi nayo rungu rwa gatiba njeru. No hindi yo muikariri giti wayo kana mundu uria waniriire maumirira macio ma uhotani wa President Uhuru Kenyatta itina ria mbere mwaka-ini wa 2013 ni muikariri giti wa
IEBC hĩndĩ etagwo Isaac Hassan agakiuga Raila Odinga nĩ atetirie ningĩ Isaac Hassan ũrĩa arũgamĩrĩire IEBC na ũrĩa manĩrĩire gĩthurano kĩu, na agakiuga rĩu ningĩ mũhano wa gatatũ nĩ ũguo Raila Odinga ningĩ aratetia gĩthurano na agatetia commission ya IEBC ya ihinda rĩrĩ na agatetia mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩyo ya IEBC ihinda rĩrĩ Wafula Chebukati. Ũguo akĩra igoti kau nĩ kaũndũ kangĩ ningĩ rona kahanaine na Raila Odinga ena mũtugo wa gũtetia commission ĩno ya ithurano na mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno ya ithurano. Rĩu nĩ ihinda rĩa gatatũ na ũguo agakĩra igoti mũndũ ũcio nĩ mũndũ kana Raila Odinga nĩ mũndũ ũkĩmenyerete gũgĩtetia commission ya ithurano hĩndĩ ciothe ithurano ciekĩka na agatetia mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno hĩndĩ ciothe gĩthurano gĩekĩka, na ũguo nĩ maũndũ marĩa arenda igoti rĩhũthĩre gũteanĩria ihoya rĩu rĩa Raila Odinga rĩa kuga gĩthurano gĩtiarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ. Na noguo rakĩona hau mbica-inĩ ciaku tũrĩ o kũrĩa igoti-inĩ inene, igoti-inĩ itũgĩru, kũrĩa kĩama kĩa UDA na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mũnini President Mũthure William Ruto arathiĩ na mbere gũkĩhanda cira wake wa kũria igoti rĩteanĩrie ihoya rĩrĩa rĩhandĩtwo nĩ Raila Odinga na mũnini wake Martha Karua a kĩama kĩa Azimio, o hamwe na macira marĩa mangĩ mahandĩtwo. Ririkana nĩ kũrĩ na macira mangĩ mahandĩtwo, macira mangĩ manana, macira mangĩ mũgwanja ũturanĩre na ũyũ wa Azimio magoka macira manana, na nĩ harĩ ũrĩa ũngĩ ũkĩhandĩtwo wa kũregana na ihoya rĩu wahandirwo kana ihoya rĩu rĩa Raila Odinga na Martha Karua na kĩama kĩa Azimio wahandirwo nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria. Nĩ harĩ na mĩhĩtwa ĩyo ngũgũtarĩirie ĩkoretwo mwĩhĩtwa wa mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA kĩrĩa nĩkĩo mũnini President Mũthure William Ruto arũgamire nakĩo, Veronica Maina, nĩ harĩ na mwĩhĩtwa wake na nĩ harĩ na mwĩhĩtwa ũcio wa mũnini wa kana President Mũthure William Ruto makĩenda o ihoya rĩrĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ igoti itũgĩru nĩ rĩateanĩria ihoya rĩu rĩa Raila Odinga rĩa gũteanĩria gĩthurano. Nĩ harĩ nĩ maũndũ maingĩ matemanĩtio nĩ William Ruto na President Mũthure William Ruto na mũtirithia wake Rigathi Gachagua, o hamwe na kĩama kĩa UDA hamwe na ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza magĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩra igoti rĩtigĩrĩre atĩ nĩ rĩateanĩria ihoya rĩu rĩa Raila Odinga, makiuga ona mĩtambo ĩrĩa Azimio marauga menayo yahũthĩrirwo gũthoga gĩthurano tiama, na ũguo makauga gũtirĩ ũndũ mangĩetereire form 34A iria ciaingĩraga ciothe ciingĩre cicoke ningĩ mathogothanie atĩ nĩgetha mehe ũhotani, na ũguo magakĩra igoti rĩkorwo rĩgĩteanĩria ihoya rĩu rĩa Raila Odinga. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mahandĩtwo marahandwo igoti-inĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩgetha gũtetia ihoya rĩu rĩa Azimio, na nĩ tũgĩtanyĩte atĩ nayo commission ya IEBC ũmũthĩ kana rũciũ nĩ tũgũkorwo tũkĩona nayo ĩgĩtemania maũndũ mayo ma gwĩtetera ũrĩa yakinyanĩirie itua rĩa kwanĩrĩra President Mũthure William Ruto. Na kuma haha rĩu na rũciũ mũthenya wa Jumatatũ tũtanyĩte kuona gĩikaro kĩa hamwe kĩa anyiti itemi arĩa marateta, arĩa maretetera na igoti, nĩgetha rĩu kuma hau mũthenya wa kerĩ kana Jumaine ya kiumia tũkĩte rĩu tũrike cira-inĩ mbere ya cirithania othe mũgwanja
aigoti riri itugiru ria Supreme. Uguo niguo kuhana tuguthie na mbere na kuhariria riboti ino nigetha tukorwo tugikurehera mathaini ma inoro hwaini thaa imwe na inoro thaa ithatu tukorwo tugikurehera na njira ithiranite mateta kana murugamo wa President Muthure William Ruto agitetera uhotani wake.